Minista wa Mai, ũtheru na ũkũria wa irio na Mai, Engineer Eric Muga, nĩwe ũrugũrĩtie mĩhang'o ya ũgethi tabarĩra-inĩ ya gũkũria irio na Mai ya Garana Kulalu, mbembe iria iratanywo kũhũthĩka gũthondeka mbegũ. Tunavuna 330 acres are ready for harvesting. This is seed maize that will be used to help our farmers all over the country to get seed maize and propagate our farming potential. Magetha maya nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere harĩ eka 1,500 iria irĩmĩtwo ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari na mũigithia kĩũmbe. The average production for seed maize is between 28 to 30 bags per acre hapa. Hivyo ukipiga hesabu zako for the 1,500 acres already under production here, utapata karibu 40,000. Yes. And when you talk about 2 seasons, we are talking about 90,000. So if you have to estimate that at approximately 4,000, it shows you that every shilling invested comes back to the economy 5 times. Kambuni ya Selu ĩrĩa ĩkĩte ũrĩmi ũyũ ĩrabanga kũwandandũra nginyagia eka 3,400 gũgĩkinya mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. We are initially developing 20,000 acres net area, gross about 40,000. And we have begun with the primary crop, which is maize and maize seed for that matter. Between now and the next 3 years, we'll have the 20,000 acres fully developed and cropped. Hamwe na gũcangĩra harĩ mũbango wa kũhũnia bũrũri, tabarĩra ĩno ya ũrĩmi wa irio na Mai ya Galana no ĩcangĩire harĩ gũtuna mĩeke ya mawĩra. Mĩhang'o ya magetha maya ĩrahingũra mũrango wa kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ya bũrũri gũkorwo na mbegũ nginyanĩru cia kũhanda kumanagia na haha gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.